Amukira ngeithi o rĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wega mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa mũthenya wa tinda na hihi riboti iria andĩkĩtwo matinda magĩkũmathĩra na ũhoro ho gũkũharĩrĩria. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia kahinda gatarĩ kũraya. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Kĩgĩna gĩa kaunti ũrĩa wongereire kaunti ciringi birioni 46 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024. Kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU kũheana mũkana wa thikũ 7 thirikari ikorwo ihingĩtie ciĩranĩro ciayo cia kwandĩka arigitani arĩa marĩ internship kwoguo ũguo maigemero yao thĩ. Maseneta a Azimio kũmũrũrũka gĩikaro-inĩ kĩa ũtongoria wa bunge ya Senate magĩũkĩrĩra Speaker Amason Kingi ũrĩa maugĩte ararĩanĩra thani ĩmwe na thirikari na gũthararia ũtongoria wa bunge no. Na Ministry ya kĩgĩna kuga ĩrogotete kĩgĩna gĩa ciringi birioni 98 andũ ha ciringi birioni 214 iria ciarongoreirio kũrogotwo kumana na magoti merũ. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, thirikari cia kaunti ikwamũkĩra kĩgĩna makĩria gĩa ciringi birioni 46 thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa gũthukĩra thirikari cia kaunti kĩgĩna makĩria mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024. Akĩaria thutha wa kũhĩtũkia watho ũyũ, President nĩ atugĩrĩtie bunge cierĩ nĩ kũiguanĩra harĩ kũhĩtũkia watho ũyũ, ikinya rĩrĩa augĩte rĩkũhũthia mĩhang'o thĩinĩ wa kaunti na njĩra nene. Oho President nĩ augĩte watho ũyũ nĩ kũnina ndũgamano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa maita maingĩ ũrĩkagĩrĩria magoti-inĩ. Rĩendekithia rĩa gũthukĩra kĩgĩna makĩria kũrĩ thirikari cia kaunti rĩatemanirio bunge-inĩ ya bũrũri mweri-inĩ wa gatandatũ mweri mũhĩtũku, na thutha wa bunge ya bũrũri na ya Senate gũkinyanĩria wĩiguano, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ. Mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei augĩte watho ũyũ nĩ ũkũhotithia thirikari cia kaunti ciothe 47 gũthukĩrwo ciringi birioni 46 makĩria mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024. Bill reaffirms the administration's commitment to foster inclusive development by strengthening devolution. This commitment is being furthered through a total additional allocation of Kenya shillings 46.4 billion shillings to the county governments for the financial year 2023-2024. This opportunity to congratulate both houses of parliament for executing their legislative duty in a manner that has given us in the executive, both at the national and at the county level, the opportunity now to expend these 46 billion Kenya shillings. Kwa ihinda magavana nĩ makoretwo magĩteta kũremwo gũkinyanĩria motungata mamwe kũrĩ mũingĩ nĩ wagi wa mbeca cia kũigana, mamwe ma marĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgũbacĩrĩra arĩ sekta ya ũrĩmi, motungata ma ũrigitani, maĩ na njĩra cia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Support in construction of county headquarters, provision of library services, enhancement of own source revenue, primary health care, informal settlement improvements, and climate change interventions. That has been made available for us to be able to grow food in our country, because it is the only way we can get rid of the shame of hunger in our nation. President Ruto ekĩrire kĩrore watho ũyũ arĩ hamwe na atongoria angĩ thingira-inĩ wa iregi. Ruto agĩtũgĩria anyiti itemi othe arĩa marakuruhanirio harĩ ũkinyanĩria wa watho ũyũ, akiuga mweri-inĩ ũyũ thirikari nĩ ĩkũrekereria mbeca makĩria kũrĩ kaunti. Close to 29 billion shillings will be made available by this piece of legislation that has now become law.
It will support our counties to discharge their mandate, which is very clear in our constitution. Hamwe noguo, kaunti ithano iria wabici ciacio itakinyanĩire ikiro ni kwamũkĩra ciringi mirioni 450 cia waki, mbeca iria cithukĩirwo kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Some counties that did not have appropriate headquarters because they were small and they couldn't raise resources from their shareable revenue to be able to do the county headquarters. The government has now made it possible for us to complete that project. President no ahinyĩrĩirie magavana gwetha mĩeke ya ũrĩa ĩkũhota kũngania mbeca makĩria. Also very happy that counties are beginning to also look at other avenues of raising resources. And I want to congratulate governors who are continuously increasing their own source of revenue funds. Amwe ya atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na spika a mbunge cierĩ, Minista mũnene Musalia Mudavadi, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ gatagatĩ kangĩ. Na rĩu ngwatanĩro ya ciama cia arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩũkĩrĩra thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciĩgiĩ wandĩkani wa arigitani arĩa matakoretwo matekwamũkĩra mĩcara ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra mathibitarĩ-inĩ. Arigitani aya nĩ maheanĩte ihinda rĩa thikũ 7 mendekithia marĩa matwarĩte bunge-inĩ ya bũrũri makorwo magĩthikĩrĩrio kwaga ũguo marũgamie mĩhang'o ya ũrigitani. Wambui wa Njuguna nĩwe wĩna riboti ĩno. Kwa ihinda arigitani aya makoretwo magĩkaĩra thirikari makĩenda ĩkorwo ĩkĩhingia kĩĩranĩro kĩrĩa yeranĩire, ũndũ ũrĩa kũringana nao ndũkoretwo ũgĩkinyanĩrio. Ũmũthĩ arigitani aya nĩ matabanirie mũrũrũngano nginyagia wabici-inĩ nene cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩyo nginyagia rĩrĩa kĩhonia kĩrĩoneka. Something that happens annually, then we need to tell him what he prioritizes. Whether it is better to first go and renovate some houses for some people to make them look beautiful as Kenyans continue to die, or whether we are going to get this money for our interns to be posted. Mateta mao nĩ wandĩkani wa arigitani matanyihĩire 800 arĩa makoretwo makĩruta wĩra rungu rwa mũtaratara wa internship, wandĩkani kũrĩ aruti wĩra arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa UHC gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. They have a 144 billion budget and they do nothing except attend conferences and campaign for political positions. As healthcare workers, and I speak for all healthcare workers. Ona thengia wa gwĩkinyia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ marĩ na matanya makwaranĩria na Minister Susan Nakhumicha, matanya mao nĩ mathatire kũrĩa macokire kwerekeria mũrũrũngano wao nginyagia bunge-inĩ ya bũrũri. And given the fact that we had given more than 2 weeks notice that we were coming, the CS and the PSs are nowhere to be seen. So we can only conclude that they actually evaded meeting us today. Ndeto ĩgiĩ kũgurario kwa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩa KMPDU Ndagĩtarĩ Davji Atera nĩ maabitha a borithi nĩ ũkĩrĩirwo nĩ atongoria arĩa morĩtie ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ ngero ĩyo ũkorwo gĩtabanio. Medical doctors are trained to save life. How dare you, a policeman, shoot a doctor? That is very wrong. We condemn it, and that is not allowed. It is an illegal act, it's a criminal act, and the less we can take from the Inspector General is the prosecution of that particular officer. Ona kũrĩ ũguo arigitani aya maheanĩte thikũ 7 mateta mao makorwo mathikĩrĩirio na magetherwo kĩhonia, kwaga ũguo marũgamie mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Na daktari kabla hajaenda internship hawezi pata license, that means he cannot work locally or internationally. And the government have already used millions of shillings to train that particular medical officer. Na hatuwezi kubali pesa ya serikali ipotelee kwa sababu any person who have gone to medical school
must have scored straight A's. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti. Maseneta a ngwatanĩro ya Azimio ũmũthĩ nĩ mamũrũrũkire kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ ũtongoria wa mbunge ya Senate kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, magĩũkĩrĩra ũtongoria wa Speaker wa Senate Amason Kingi ũrĩa maugĩte akoretwo we agĩtindĩkĩrĩria agenda cia thirikari bunge-inĩ ĩno. Maseneta aya maugĩte Kingi akoretwo arĩ kũigi ũteragwo, na akoretwo akĩenderera mwena wa thirikari na kwagira kĩene mwena wa mũng'ethanĩro na gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ maseneta acio. Njũkanĩrĩro cia ũtongoria gatagatĩ ka ngwatanĩro cia Azimio na Kenya Kwanza nĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa maseneta Azimio kumũrũrũka kuma kĩgomano-inĩ kĩa maseneta kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, magĩteta nĩ Speaker Amason Kingi nĩ kwaga waragania ũtongoria-inĩ wake. We, the members of the minority side, have left the said retreat in protest at the hypocrisy of the Speaker's office, especially the open disregard to the rules of the House and contempt directed at the minority side and its leadership. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa nini Stewart Madzayo na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Maseneta ya maugĩte Kingi akoretwo akĩhũthĩrwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩria mĩtaratara ya watho mũgarũ na gatiba ya bũrũri, na ningĩ akoretwo akĩenderera mwena wa thirikari na kũmagĩra kĩene, na ona ndakoretwo akĩmakuruhania mĩhang'o-inĩ ya Senate. In the first two sessions, we have seen neither consideration nor debate on key bills that clearly claw back on devolution. Ya kwamba hatuwezi kuketi kuzungumza maswala wakati ambapo sisi kama viongozi wa walio wachache na walio wachache wote hapa wanadharauliwa na kutusikizwa wakati ambapo tunaibua maswala muhimu kuhusu utendakazi wetu. Nĩmongereire kuga Speaker Kingi akoretwo agĩteanĩria mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro ona thengia ya ũritũ wayo nĩguo kũgitĩra thirikari. Rĩu nĩmendekithĩtie mawatho ma bunge marũmĩrĩrwo kĩhinyio wona cikaro cia bunge ciacokereria, kuona kũrĩ na memba amwe a kamĩtĩ ya Speaker makoretwo makĩenderera mwena wa thirikari hatarĩ kũhithĩrĩra. In the same breath, private members' bills sponsored by the members of the minority have faced a myriad of frustrations, including undue delays to the pre-publication stage, publication and processing at the committee stage, not to mention scheduling for debate. Sisi hatutaki kufanyiwa favors zozote. Hawa viongozi wa upinzani ama walio wachache ndani ya bunge tunasema tunataka sheria ikate mbele na nyuma. Kuwe na equal application ya sheria ndani ya bunge la Senate. Makĩmũrĩka watho wa waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ bunge kiumia kĩhĩtũku na rĩu wetereire kũhĩtũkio nĩ bunge ya Senate nĩguo ũrutithio wĩra. Maseneta aya mendekithĩtie watho ũyũ ũtwarwo bunge-inĩ ciothe 47 cia kaunti warĩrĩrio kuo mbere ya warĩrĩirio nĩ Senate. O kahinda-inĩ o kau kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩkiugĩte nĩ gĩgũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga thirikari nĩ ũndũ wa kũrogota igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi ona thutha wa igoti kũrũgamia igoti rĩu rĩkiuga nĩ mũgarũ na watho. Tumeanza tayari kutengeneza hiyo application ya contempt against Commissioner General wa Kenya Revenue Authority. Kitu ambacho tunaomba na tunasihi wa Kenya ni waweze kututumia pay slips zao ili tuone tuwe na ushahidi wa kutosha kupeleka mahakama kusema kuwa kuonyesha kuwa hiyo levy imekatwa kinyume cha sheria, kwa sababu hakuna sheria ambayo inahalilisha housing levy. Maseneta othe magomanĩte gũthũrima maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria, moritũ marĩa marĩ namo na maũndũ marĩa matahingĩtie hĩndĩ ya cikaro cia hau kabere mbere ya cikaro cia Senate gũcokereria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega wa ũrathiĩ na mbere gwĩkĩrania hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria.
Hindari ya kuya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha Reu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi